Andũ makoroge kindu kimwe dini igutegaga ugaborwo ni thirikari. Makoroge kindu kimwe. Dini nĩ ĩragũtega. Ni ugaborwo ni thirikari. Tondũ tũragitegirwo ni dini rĩu tũraborwo ni thirikari. Tũrategirwo atĩa? Ni erwo atĩ mũnabii wa Ngai. Mũnabii wa Ngai. Ndiko muthikana ni kuringana na ndarubiro ndiriganagirwo hau. Mũnabii wa Ngai. Mũnabii ũrĩkũ? Tia gũtinda ũkĩũria kĩu. Ũyũ nabii. Urogoshwa. Kai fear is gone. Urogoshwa. Urogoshwa. Nĩ mũnabii. Mathana agosho. Soro uhuhagwo nigetha andũ meke athĩa. Metigĩre. Kana nĩ kwaratia andũ we ti kwe ũguo. Nĩguo coro ũrĩkũ? Nĩguo coro ũcio. Rĩu rĩ nĩ ũhoro ũkĩoheanwo andũ mecoke. Na tondũ ũhoro ũcio ũranjia kwĩ nyũmba ya Daudi. Nyũmba na thĩinĩ wa gaciarwo kamwe kana kajiarwo kamwe ka Daudi Mũgĩkũyũ ũrĩa woroteirio kũrehe ũthamaki thĩ. Na Ngai nĩehĩtire mwĩhĩtwa atĩ ũndũ ũcio ũkorwo ndũngĩkinyanĩra. Mũndũ ũngĩhota kũrũgamia nĩ mũndũ ũngĩhota gũtũma gũtigake kana gũtuke. Atĩ? Mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgamia ũhoro ũcio. Nĩkĩo na mũndũ wa makompiuta nĩ arageria ũrĩa atĩ gũtangĩkĩa kana gũtee gũtuka nĩ arageria nĩgetha andũ matiramenya marauga atĩrĩrĩ nĩ tekinoronjĩ ya rĩrĩ ya gũtũrehera nĩgetha tũhote kũruta wĩra ihinda inene. Ti ũguo arageria gũtamp ũrathi atĩ tondũ Ngai augĩte ũrĩa ũkahota. Tathoma na ndĩraiguire 33 nĩ ofici gũkũ 33 amena interest ũguo na Kenya 3320 andũ aya na gũkũ itonga icio ni 3320 Jeremiah kariki handũ hau yo taratĩtĩrithia wega ndoria atĩ ũguo nĩguo nĩ atĩrĩrĩ Kenya interest mũno na andũ acio tondũ nĩ akamanina no rĩu nĩ twendaga rĩrĩ gũpumbazwo tũtikanemenye. Ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ũgeni muthenya wa ũmũthĩ na nĩngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire na ndũgagĩthenge hau. Actually nĩngwenda wĩrorere tabarĩra twĩna muthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ngwĩre ũsubscribe. Itanathiĩ muno ĩtĩkĩra ngwenderie broti ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Kambuni no ngwĩraga nĩ kambuni ĩhotanĩire na ũheani wa title na nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno na Ngai nĩ amĩteithĩtie na kamĩrathima ĩgakorwo atĩ nĩ hotete gũceto makĩria ma makiri maingĩ ma andũ magakorwo makĩhota kũgũra broti na makegwatĩra title ciao. Na ngwĩraga ona kambuni niĩ tũtanakĩamba kũruta wĩra nayo nĩ tũkoragwo twĩkĩte ũthuthuria na due diligence maũndũ mothe. Nyingĩ ona andũ arĩa tũrarutithania wĩra nao gũkũ nĩ andũ ehokeku mũno makĩria. Ta Mr Director nĩ njũĩ nĩ mũtuonaga nake na nĩ mũthuri mwĩhokeku mũno makĩria. Na njoke haha ngũgwetere kana ngũririkanie project ĩrĩa twĩnayo kũrĩa mwena wa Masinga. Na project ĩno nĩ project ĩrĩa andũ metereire mũno. Nĩ ndamĩrugũririe like 2 weeks ago na go surprise ngwĩre atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda warĩ mũnene na right now as we are speaking nuthu yaguo nĩ mũthiru, nuthu nĩ thiru. Andũ nĩ magũrĩte mũno tondũ andũ nĩ metereire project ĩno. Na andũ arĩa managũra broti na kambuni ya Golden Dream nĩ njũĩ nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga ũrĩa Golden Dream makũgũragĩra mũgũnda handũ hega magagũthondekera magakũirigĩra magagũthondekera bara. Tarĩu mũgũnda ũyũ ndĩragũtarĩria ũhoro waguo wĩ hau thutha wa Masinga town. Na Masinga nĩ town nene mũno. Ingĩra Google-inĩ ũngugu Masinga town wone ũrĩa ĩigana umenye nĩkĩ ndĩrakwĩra ũhoro wakĩo. Na kuma Matu nginya Masinga nĩ ndagĩka 15 20 ũgakorwo wĩ Masinga town. Na kũndũ gũkũ kwĩna indo ciothe mũgũnda-inĩ ũyũ. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna facilities ciothe iria cirabatarania. Makanitha, mathukuru, mathibitarĩ, kila kitu iko uko. Ũguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa ũngĩgũra mũgũnda na wake ũngĩenda mũgũnda ĩka ĩmwe. Atĩ we nĩ wĩiguaga no wende gwaka kanyũmba gaku mũgũnda ĩka-inĩ ĩmwe. Gũra kũndũ gũkũ mũrata wakwa. Ũkũgũra na wake kamũciĩ gaku hau. No rĩmage tondũ nakuo kũrĩa irio ciumaga wega piũ.
irio kũrĩa nĩ namba ciumaga wega piu mũgũnda ũyũ kana broti ici nĩ cia 50 by 100 wenda broti ĩmwe wenda broti igĩrĩ na kũndũ ta gũkũ nĩ kũrĩa ngwĩraga ndũkoe kamwe oya twĩrĩ wenda broti igĩrĩ ciho wenda mũgũnda ĩka ĩmwe wenda ĩka igĩrĩ nĩ ũkuona citanathira tondũ nĩ ndĩramenya tũkiuga nĩ tũkinye nĩ tũthiĩ gũturũkia Januari harĩ ũguo na ithe ndiakwĩra wiki igĩrĩ nĩguo tũrawanĩria na thaa icio kinyĩte nuthu wiki ingĩ igĩrĩ kana ĩmwe tondũ na andũ arĩa maigithĩtie nĩ oingĩ mũno makauga maigĩrwo nĩ magũthiĩ site mũgũnda ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthira ũguo ngwĩre wĩhĩke na ihenya mũno mũrata wakwa we wĩ Kenya we wĩ nja wa Kenya mwĩ karibu mũno no ngwĩraga ona ũngĩkorwo wĩ kũnene na ndũrĩ na mũndũ wa gũtũma niĩ ndĩ haha ndĩta Saimo nĩ ngũkũhe mapu gũtarĩria maũndũ mothe ma mũgũnda ũcio direct haha bado nĩ ũndũ waku Mr Fred Kahura nĩ agũgũtarĩria ũndũ ũrĩa wothe ũrenda na hatirĩ hĩndĩ ciringi yaku ĩkora so broti cia 50 by 100 tũrakwenderia ciringi 230 including title uguo waruta mbeca icio hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũruta we ũrenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan nĩ ciringi 250 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 100 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na ngwĩraga nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria kana hihi ũngĩkorwo hihi ũkĩenda kũmenya ũhoro makĩria kana rĩngĩ nĩ ũraigua niĩ ndirĩ ndaigana rĩmwe no ũhote kũrĩha na mĩeri 3 kana 6 hũrĩra director na namba ĩno 0727004455 0727004455 mwaranĩrie na director na nĩ njũĩ ndangĩkũhingĩrĩria no na niĩ ũngĩenda gũcommunicate na niĩ nĩ 0724333313 mko karibu sana hapa kwa Golden Dreams na muigue mwe muciĩ karibuni sana yes karibuni sana muthenya wa umuthi guku platform ini no Ngai atuhete na aikorwo ndo subscribe ite make sure no subscribe na no numirire platform ini icio ingi at Facebook TikTok Instagram ndiko guothe by the way nikio radora ugo rucio radora ugo tondu Instagram ni kuga atia na ndigwicire ni TikTok ni kuga atia anyway I'm just kidding. So, karibuni sana dehaha na Mr. Rusho Mwangi. Niki microphone. Oruga hii niki. Tigo kuigira. We wapinduru. So, Mr. Rusho Mwangi, welcome to our show today. We are here at SaimoK TV. So, I want you to introduce yourself to these people. Talia githugu. Hanini. Wada nyume da kana nuwe reda aringika ayo hanini kana ng'athare wiko kigo kibone kĩndishaga ai mere atiriri subscribe ni sawa taru neke gwire ona guthoma gwakwa ino na guthoma kuria guthomete githungu thomete ngithoma Biblia thomete ati na kuu kiria okay hana kiria hana muthuri wiho uriko we muhe muthuri wiho kiria njira ati maundu macio ndekire no ni ahota guthoma githungu muthuri ucio ni muri thakame imwe ni uriko ucio ni ukumenya kana kaburi agithie muno riu ri karibu sana Mr. Rusho na andu ni makenete muno ni undu waku ndika ni uguo ni maranjira no ruwe ndugutikiaga andu eri aria marakigua mutu wao ni uguitika moigo bodo igwa mutu ni uguitika no nginya gikie thari by the way abogeithanie njoke ngurie kiuria thank you mwithayo ni ndi thayo na karibu sana mitambo-ini eno ya SaimoK official na at SaimoK TV. Yes, this is a television. SaimoK TV. Television na litwaririgie na ndi nigetha kamundu gaka kahingina sai adirite leo riri ha ucio ndagecire wanyu thank you muno ndanywa ngina sai guku ngwenda gukuria atiriri tondu he undu auga ati he andu rathukirie thoko na nima ni uhuragirwo thimu hihi ni andu tondu taru topic yo gitwaritie uhoro wa ahunjia maheni no kigeria ku differentiate haha uguo uhoro wa very deep tondu ni ndahurirwo thimu nyingi muno na ngithoma comments kiona andu teru ni metekania na maundu macio ni makuhuragira thimu hihi guguthirete ni kwiro ndukanari ucio ringi asa kira gwikite andu ratwe nao ni mahuragirwo thimu aria mwe nao andu ratwe nao tuge tuheana na uhoro mahuragirwo thimu okay kana wakora hakinyire handu
toru no nĩ heana ngũheaga rũgano kona tarĩ story ndĩrakũhe nĩ hakinyire handũ ĩkorwo atĩ niĩ ndingĩũrio ni matinjũragio moragia andũ arĩa twĩ nao makerwo atĩa rĩu nĩ kwĩrwo atĩ tigana na mũndũ ũcio ũkĩ ũguo nona ũguo we ndũngĩũrio nĩkĩ matinji rĩu ngwĩciria kũringana na maonda marĩa maheagwo nĩ hinya rĩu ici nĩ hinya matinjũragia maheagwo oda no nĩ kũrĩa kwao iria-inĩ rĩu nĩ matiru yani ndĩndĩcemania mũndũ atĩ ng'ui atĩ ningĩ ũrauga ũguo tondũ mangĩkũria no rĩu andũ arĩa tuge ũrĩa twĩ nao ũguo nĩ ũkoraga ũcio nĩ ahũrwo ta rĩu ũgĩkoraga mũndũ erwo atĩ ũtigana na mũndũ ũcio tũkũne mbia tuge tuonona mũndũ tigana na mũndũ ũcio tũkũhe mbia cigana ũna nayo ngĩtigĩtĩkĩra gũkĩgwa box-inĩ haku tondũ nĩkĩo gũthiĩ na mbere rĩu nona rĩu maikarangana nawe magagũte na rĩndĩ nĩ ũrorire mwena ũyũ rĩu ũgakorwo wora mĩena yerĩ arabu ũthamaki ũgĩthiĩ kwĩhanda ũkorwo no nginya wiganĩre mbĩrĩra no nginya rĩu weka ũguo rĩu niĩ matinjũragia na mũndũ ũrĩa wageretie mũno rĩu yani mũndũ ũrĩa tuge mageragia rĩu no menjenjire andũ arĩa twĩ hakuhĩ nao kana ũgakora rĩu we no ũhũrĩrwo thimũ ta rĩu we tuge wĩ hakuhĩ tondũ nĩ ũrakĩnjĩta tũkaria maũndũ maya heo mbia njĩro ndigacoke gũkũhosti ino kuoya mbia ndingĩaga arabu mone warekeria video of course arabu reke ngĩkwĩre ta rĩu kwĩ mĩtambo ĩtiganĩte teno mĩtambo teno yaku nĩ ũkora kũndũ ingĩthiĩ ngirio kwaria ngirio kwaria nĩ tondũ me connected nwanyita tondũ tuwa mũndũ ũcio mũndũ ũcio mwena ũrĩa ũngĩ no iria-inĩ no rĩu nĩ ekũrio korehire mũndũ ũcio nĩkĩ kũndangĩtĩkĩrio koguo rĩrĩa wa mbere tũngĩũka haha twarie tũtibatiĩ na rũciũ none no wanjĩta na ndĩrorio nĩ menyaga wa mbere ndũrĩ mwena wao yani ona ũngĩkorwo tuge wĩ mwena wao nĩ kũra ti ĩrĩa ya kũmenya igoranyita ti ĩrĩa ya kũmenya atĩrĩrĩ nĩkuo ndĩ yani na nĩkuo nyendaga ti ũyo nĩ ĩrĩa ya gũkorwo nĩ andũ aingĩ nĩ makorwo morĩte no yani makorwo me kũndũ kũru no nĩ kũra morĩte ti kwenda kwao rĩu andũ arĩa mekuo thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwao matingĩtĩkĩria nginya twarie ũhoro ta ũyũ mĩtambo-inĩ ta rĩu he mũthuri gũkĩrĩ kũndũ ndathire mũthuri akĩnjĩra roho wake nĩ arega na tũtiarĩtie na ndanjiguĩte handũ ngĩnjĩra roho nĩ arega ngĩmenya nĩ kĩrĩa roho ũrĩkũ roho wake reke ngũthomere comments cigana ona haha nĩ wega gũthomaga tondũ na ngũthoma iria ciraria against what you are talking nĩguo ndĩrona nyingĩ nĩ iria marauga nĩ weka wega thoma iria against nĩcio ciĩkaga atĩ nĩcio ciheaga andũ mwerekera ũkamenya kĩrĩa ũracokia na kĩrĩa ũtaracokia gũcithoma ciothe hamwe tũcokie briefly nĩguo he mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ngarega aca werusho roho wa ma nowe wĩtagwo roho mũtheru na agakuoti mabuku merĩ Johana 16 13 to 14 na kĩu ũguo nĩ tũracokirie thĩinĩ wa ĩrĩa ĩroima nĩcoketio okay haya hena Ann ĩrĩa yani ĩyo ĩthutha Anema kauga atĩrĩrĩ he is teaching the word of God selectively the New Testament is the new covenant the good news uguo arauga no anyita uguo nĩ kuga atĩa yani nĩ ndĩrachusi tondũ rĩu kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ rĩ kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ it's new covenant koguo nĩ kũmaanisha rĩngĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩ rĩu agakiuga nĩ gũceretie nĩ ndasect nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkuũ kĩa Judas nĩ maita merĩ he kĩngĩ itire na kĩngĩ akĩgwa na mũndũ agĩtũrĩka nda koguo batiĩ kũribana ũrathi nyemenye kwarĩ gũthiĩ atĩa ngona nĩ gwĩita na nyuguti nona rĩu ndagaga gũthoma harĩa nĩ hakũgwa na mũndũ na gũtũrĩka nda ngona rĩu nĩ kĩarauga nĩ ndĩraselect nwanyita tondũ menye atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũguo nĩkĩo Bibilia yani Bibilia yahithirwo nĩgetha gĩũke gĩkĩ kĩerũ Old Testament ingĩhithwo nĩgetha yũke ikombaini marĩa mambire kũhithwo marĩa ona matioĩkaine nĩ andũ nĩ ta rĩrĩ Old Testament nĩ yoĩkaine tene already andũ mena copy no rĩrĩa gwakorwo ũguo Biblia ũkang'ima nginya New Testament ĩho na maũndũ mau ma New Testament andũ matiarĩ na copy
ndikanonyita koguo nimo mahotire gutukania we wega na nikio rakora riri New Testament ni ri yanja igiri taru ngui atiriri Mathayo 23:9 ndiragiria Mathayo 23:9 niragiria mundu agie na baba wake roho Mathayo 23:9 no ngiguthomera Korinitho 4:15 iroiga mundu agie nona niu no nginya tukinya hau ha selectively no nyita niki ru rori orathi uri urauga ni na ruwe main no ni ule wandikite Korinitho kana ni Jesu rugona ndahu ru ndera andu matigeta ne baba Biblia ni igiritie Jesu ni agiritie mundu ucio kauga atiriri te ndirathoma selectively nake ni gwikite tondu ngekuria atiriri no nyoke ndina mahitia no ngoria atiriri mundu uria ureka oguo mundu uria uretana baba unakenda selectite tondu ni araga kuhingia Mathayo unaketa oguo gwikite riu ni hinde ndiroka ni ndirona uta ndira select no ri ndiwe ni selectite tondu thiini wa Biblia ni wiritwo ufuate watho na thiini wa Biblia ni kwiritwo ndugafuata watho thiini wa New Covenant ino iretwo New Testament no ru atiriri mundu ni selectite kwa gufua riu ni ngiuka kuga tufuate ngoneka ni ndira select nanyita nihada we oete agwite na mwena uyu na ni ndenda na kuringana na urathi ubatie kugwa mwena uyu ni haya Gikuyu aroria ngoma no hihi because your satani isn't called ngoma ni ari akuo ni ngomi ngoma ni ari akuo kiona twana cokia ringi haya rucio no wa kanitha kariku kanitha ne guthira ni kuhingwa yani turaria uguo kanitha nigetha ihingo ituike kindu kimwe hamwe na mithigiti na andu kogo dingi korwo ndi kanitha ngihura kanitha uguo we ni dini urahura ndirahura udini uri ureganite na Ngai okay ni maswali na majibu the crowd how ni umucokeirio cio thoma the crowd praised Jesus Christ by shouting Hosanna niguo ni maugire Hosanna makirigirira ati niwe muru wa Daudi na Daudi na thina Jesu we mwenye akiruta naye arauga ndakagocwo kogo mundu wothe ungimugoca niwe we against ti Jesu wina mahitia kana uri ugire tiguo wina thina no na ruo uyu arenda a select taru tugithoma hau guo Johana 4:41 ni arauga ndakagocwo no ruo no already we ni a select no no arauga ni ndira select already we ndira select hau ha Hosanna no ni ndira select riri kuma kanwa ka Jesu mafundisho make maroiga atia maroiga tugocenga maroiga tugoce Ngai no mundu ni oka kunjira atiriri kirindi giake mugocire koguo ni Jesu wahitiriga ni kirindi tuthi na mbere he mundu rauga atiri ai wewe worshiping other gods and lying are two different sins tondu ni raugite tutirauga horo tutirauga riri ni ndinauga horo wa worshiping ndauga horo wi gutungatira gutungatira Ngai ingi ni kuma irira-ini taru ngithinja mundu ni uratungatira irira ingi cia ko uratungatira Ngai ingi taru kwa muhiano umuthi uyu kungirwa ati mundu ndabatie gukorwo na gibandi nake ungi uge ni ubatie gukorwo na gibandi we ugikorwo tari na gibandi urathikira ucio ugaga ki uga gutiga korwo na gibandi no anyita taru kwa muhiano uguo Ngai agiritie kindu giothe gitari gitacokagia githagumia na gitari gia tukuihungu gitikari yo we riria ukuna watho ucio uratungatira uria witikiritie no nduratungatira uria uregete Now ni direct ngociria ni ndathie wega ciuri icio icio ni iria riu na tukiria uguo maundu uguo kindu kiuria kwenda gukuria to ni njuni thomete kirikaniro muno niguo ringi kungira nguria atiriri tukahuthire kungira he muhunjio ranjiriri atiriri ati Jesu ari ni anyuaga njohi riku ndio tondu ru araji ati Jesu ari murefu muno tabonyite wega na arakuti mandiko he kinywaji Ngai athondekeire andu ya kujiburudisha na kinywaji kiu guo ni thabibu na thabibu ni anyuagwo fresh ikanyuo ni mundu wina ruo nigetha ndakaigua gikua igakugonia no ni thabibu ni igagwo wega igakunikwo wega ho ria thondekagwo ikaikarwo ta wiki 3 na niyo yanyuagwo ni andu othe na ndingikuria iyo niyo yanyuagwo ni kila mundu iruwe we munazari no wakagatia ndwetikiritio ngina kunywa iyo we ni munaza hindi taru munaza ni kuga atiriri ugi atiriri mundu mwamure ona tigo guo no ugi atiriri ndigwe kondo munagina
thirikari ino ikuwe go riu we Munazari kuma hindi yo we ni we ya mwirire nga ni we ya mwirire Ngai kuma hindi fatie kunyua ki kindu kiruru ri ndubati kunyua methe kiria ngaciaro wa mithabibu nwanyita ini riu Johana tondu ari Munazari uyu wa guthondeka king'aratu ndanyuaga tondu nyina ni eritwo riu Johana ndanyuaga na ndenjaga nwanyita na ni ari selected ri ni ndo wa Munazari ucio wake riu Jesu okai we ti Munazari ndokire na mutaratara ucio wa Munazari koguo gioka akiria na akinyua ti kunyua ati kurio ni riu turia na tukanyua Johana he maundu maucio ndekaga no ngina macani ngina ndu uguo Johana ndagia huthiri nwanyita na nikio tuge kanitha yetagwo wa mugwanja matanyua macani ni undu wa kuga ati niyo ma Elijah mathiku ici niyo Johana mufati to Johana ni mufatithania no okire Elijah nwanyita ni makuga niyo ma Elijah mathiku ici nikio matanyua ke matanyua macani nwanyita riu koguo atiriri ti kunyua nyuaga ati riu agakoma mutaro no ni Johia anyuaga tandu ari angi kiburudici kiu uguo toria kana ya gariri uguo kana ya gariri ti divei yari kuo na ti divei ya kuri andu ya gukungwira ya gwikenia iria thondeke ikaigwe kauma alcohol ikauma kirio kiu gituma mundu ario gikauma ni riu makanyua kiria ni igakorwo iyo kiria yathondeketwo taru Ngai agiticagira andu akauga ni ngamutunya mithabibu yanyu ko ni kindu kiega ati mungikaremera watho ni ngamutunya mithabibu yanyu niguo ni uguo riu we conclusion yaku ni kuga anyuaga ni tondu thaici uguo tunyuaga macani na ki ukorwo he mundu tanyuaga anyita mundu ucio taranyua muge ni muguruki ugiora anya muge ni muguruki murenda atia niguo Jesu enda amanchaga riu murenda atia he mundu ukire ndanyua ndananyua cai na he ungi woka anyua othe mugani aguruki murenda atia no ruti ati ni kuga ni anyua njohi asa ti njohi ati no yigire afu ni njohi ino ndiari kueno eno thumu ndiari kuone mithabibu yathondekagwo ni na mithabibu ni valid kunyua ni akiro nyua tigo mithabibu akireo itikiritio kunyua hindi ya Bathaka na hamwe na mugate uri utari muibie na nona we ni wale mugate muibie umuthi kari Bathaka umuthi ni kai Bathaka kari ni Bathaka ti muthenya ti wakora ti wokira kauga ni muthi ni Bathaka uguo ahunjia mekaga ni giathiki tiriagwo hindi ciothe he mai ukithoma Arabi 23 he maita mahinda maria Ngai atuite ma ciathi ciake ti ukire umuthi ugereke umuthi ni muthenya wa kuria mwiri aca ucio ni uguruki he ihinda riria Ngai athanite ni tuciria ni ciathira season my question season citithirite ndirio na ciuria nyingi muno ndirigwa ni ndirabatara guthii na mbere gukuria kiria ri video ria ngiri twekite ri he maundu twaririe na makirituhira andu tondu he undu ugire atiriri riu ndaingira mwena wa uteti uteti ni guthira urathira itiguo no wogo uteti ni guthira urathira ri that means ukiuga uthamaki wa thayo ni uroka kuni kumaanisha atiriri uteti wa mbere ri ni tore gukoragwo na campaign ni gukoragwo na campaign guthi andu magithia make thuraingania mahudu Ngai ajie gwicagurira muthamaki uguo ni kuga tariu maundu maya tuonaga ma governor na kigutirikana ni meguthira na riu muthamaki uyu ri agukorwo agithamaka Kenya kana Kenya agukorwo ni Mukenya Mugikuyu athamake thi ngima no gutingithio uguo ruco gutingithio uguo atia ai te Mugikuyu athamake thi ngima uguo nawe riu ndia uitikania nawe riu ndio urabatara witikie urabatara umenye uguo niguo kuri kia gutinda ugitikia tondu mugwitikia ni 50-50 already ni witikitie nikio wi 50-50 ati Mugikuyu athamake thi ngima niguo kuri no gakorwo muthurite ni Ngai niguo ndiroria atiriri tia kurugirira uhoro ucio warugirira uhoro ucio ni ugutuma riu andu rimario ni mutwe uthamaki ni uracoka Gikuyu-ini na ndukauma ringi nyambe njuge uguo uthamaki ni uracoka Gikuyu-ini na ndukauma ringi no nduracoka githemba kiu uguo andu mareciria ati kioteti na nikio andu othe aria mangituika kindu Gikuyu-ini maroyo makajoini mutuhuri ni ndiraugire rugano ruu hindi ingi
ngina mundu uyu wagana gwa iria ni ekuo thiini riu ngina uyu warugamite giti uyu muthungu uyu mweru ni uyu mugikuyu ni umwe ni una kekuo thiini ni ndironire koguo ni hari mundu urainia gutu uguo eja no ni ndikiagirwo na ni ngoro ndi thirikari ni mundu ndandwari uguo ndetere haha no ndakigira ningurora macirahi maku ndirenda kindu injiri ino nitukumehunjia muno au ndongita andu aria othe marahanaga ta maraiguika tondu Ngai arenda kunina Ngai arenda na andu matigagi guciria ni kiria turaria ni story ha turaria ni Ngai ureka maundu macio tiruto indi ugire video haha ngiuga aruto arahuthika ta roboti andu magiciria niki ni story za jaba ni story ndiraheana haha muthurure andu mareyogete biũ ti waicaweri ati ndagĩithirie andu mabangĩte ageithio andu makĩmaka biũ afu he mũndũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũrakĩaria maũndũ ma Ngai mũgatukania na ũteti haiya ũthamaki ũyũ ndaiguire tũgĩthoma rĩandĩko tũkauga atĩ kũndũ guothe gũthamakagwo nĩ athamaki koguo Biblia nĩrahutia ũteti kando ndĩrahutia nĩrahutia arafu he mũndũ kwĩra atĩ iga ũteti kando ũteti no nginya ũthire tondũ nĩguo ta rĩu maũndũ marĩa mothe tuonete nĩ kwagarara watho ateti akĩrĩma mahũthagĩra atĩ nĩ ngamũthondekera ta rĩu thibitarĩ tũkĩrwo tũkũhingũrĩrwo akĩrĩ kwagarara watho twarwara rĩu ateti magoka gũtũhingũrĩra thibitarĩ andũ aya makoragwo kĩndũ kĩmwe ndini ĩgũtegaga ũgaborwo nĩ thirikari makorwo me kĩndũ kĩmwe ndini nĩyo ĩragũtega ni ũgaborwo nĩ thirikari ta rĩu tũragĩtegirwo nĩ ndini rĩu tũraborwo nĩ thirikari tũrategirwo atĩa ni erwo atĩ mũnabii wa Ngai mũnabii wa Ngai ndiko muthikana ni kwa kuringana na ndarubiro ndirikanagirwo hau munabii wa Ngai munabii uriko tia guthindo ngiuria kiu uyu nabii urogo shwai kai fear is gone urogo shwa Edward munabii mathana gosho Edward munabii wa Ngai riu tukau twategithio ni ndini tugikathea riu tuinga ngari ikigwa kiria ndini niyo yatutegire ni tugiru ni thirikari wa riu ni thirikari ratubora ni niguo guthiaga ni andu kindu makome kindu kimwe na maundu macio mothe marekika gikuyu gicokere na ni njugite uguo na ni nguga ringi ni gikuyu gicokere ni getha tucokerere Ngai nguria tiriri uthamaki uria Ngai arenda kuhanda tu woteti koguo no nginya handu hore handu mundu wothe urarorerio maitho ni ndaugire mundu wothe kurorerio maitho ni maundu maigana njokere ringi ahogoro igoti rimwe aigirwo skadu ya kwa kurugama na batu akue kana join mutuhuri maundu macio ni marahanika ukionaga riu aya mara join mutuhuri ni andu mokaga ukaigua mundu riu ni anjia kuheana uhoro ucio wahanika turaheana uhoro ucio hanikite kana tahanikite turahanikite tondu twaritie last week but one na uhoro ucio rahanikire wiki ino riu riu aya ma join mutuhuri ri ni aria mararoragiririo maitho mao ni no na he umwe ndaiguite ona andu mugana uyo kuheo kiria giti gia vice president na ni ndonire ni arekire ati ni araheirwo CS wa Kiambu ndi koria ti wa Kiambu haya yani mundu wothe wina karitwo uguo andu matinyite wega ndikana raingira ini yo maidi niki Ngai arenda ni tondu ati uthamaki uria wokaga gikuyu nyambe njuge gikuyu tweheretie Biblia uguo gikuyu nyoka ya keri yakwo yakinya kire ihoro uthamaki ni wari ucoke gikuyu ni wari wikare gikuyu-ini ucoke gikuyu no thie thi ngima uthamaki ucio ti uyu wa mathana goco ti ucio ucio natakire Mũgĩkũyũ ti uguo ti uthamaki ucio wa uteti asa ni wa Ngai uthamaki wa kuma kwĩ Ngai ni kuri kwa korona uthamaki ucio ringi eva no gagatura kamwe na ku Israeli riu Ngai araka kurehe thi ngima no riera ni ile kiuga akawanjia bururi uriku sema uyu ni uthamaki wa thayo ria andu maturaga mereirwo na kenjoke ru haria thutha nyita wega ni turakirĩtire vacuum turona hena mũrũ wa Daudi na mũrũ wa Ngai mũrũ wa Daudi nyita wega
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Zefania nĩ ũgũthomera Zefania 3:10 ya tũrakinya ya 10 atĩ turona atĩ kuma mũhuro wa Kushi. Tũtona kuma mũhuro wa Kushi. Kuma barĩrĩ ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi. Zefania ohanini. Zefania mabuku macio akado matithoma mũno. No nginya marege mutingithoma. Mutingithoma. 3:10. Nikauga atiriri. Kuma ona kũrĩa barĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi, andũ akwa arĩa mathaithaga a kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkĩire rĩ, nĩ makandehera indo ciakwa cia magongona. Kuma kũrĩ mũhuro wa Kushi koja nĩ Kenya. Tuma mũhuro wa Kushi kũu tũrerwo kwĩna rũrĩrĩ. Mũga mũhuro wa Kushi tarĩria hau wega. Mũhuro wa Kushi tũragĩtarĩria ndauga wega. Kushi nĩ River Omo. Tie wengi. River Omo. Nona River Omo nĩ rũĩ rwa Kushi. Na yo gwitĩra Lake Turkana ũkoragwo tarĩ nyogu ithano. Nona rĩu cigaitĩra Lake Turkana. Barĩrĩ ĩngĩ wĩna kũrĩa rũgongo rauga barĩrĩ ĩngĩ nĩ kuga wakĩra rũĩ rũrĩkũ ũkaingĩra Rift Valley Kenya. Ndonyitha. Nĩkĩo ĩtagwo mũhuro wa Kushi. Nĩkĩo ĩtagwo mũhuro wa Kushi. Kũu mũhuro wa Kushi kwĩna andũ a kĩruka kĩa Ngai. Kĩruka kĩa Ngai nĩ Mũyahudi, wambe nyita wega. Nĩ Mũisiraeli. Nĩ Jakubu. Okay. Nĩ matũraga metagwo kũringa. Ndiroiga aya angĩ nĩ Saitani, no nĩ kũringana na kĩrĩa tũrathoma. Kĩrĩa tũrathoma nĩ ndũ ĩno. Nĩ Bible. Tutirathoma Korani kana andũ. Tũrathoma Biblia. Biblia nĩ yau. Kĩhumo. Nĩ Jakubu katia Jakubu. Ndiũĩ. Nĩ Jakubu. Nĩkĩ? Kai Musa kari ũyũ ũraka kũheo irĩra ciothe na manabi othe matiruma kwĩ ũrĩa kwĩ Isiraeli. Ĩni. Nwanyita. Koguo atĩrĩrĩ Kenya nĩ kũrĩ thakame ya Isiraeli. Nĩguo maandĩko mauga kuma kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire. Nyita wega. Kũhurunjũka maita merĩ. Kũhurunjũka mahurunjũkire. Ĩni. Koguo mũndũ andũ acio me Kenya megũkorwo andũ marĩ Isiraeli nĩo mekũruta wĩra ũcio no nĩ me Kenya no nĩ kĩ thakame nĩ rĩkũ kũhurunjũka mahurunjũkire kuma Isiraeli kũhurunjũka maita merĩ no kũgĩe mbaro ũre ũthiĩ kũu kũndũ kũu nĩ kũhurunjũka kwa mbere. Simon noe mũndũ noe mũirĩtu ũgĩe nake mwana mũnandĩ athiĩ na mwana ũcio kana Mũisiraeli. Rĩu ndauga we Mũgĩkũyũ tuga kũhurunjũka ũkĩoya mwana mũirĩtu mũnandĩ ũgĩe nake mwana ũcio nĩ Mũgĩkũyũ. Athiĩ na icio nĩ ciana ciaku iria ciahurunjũkire bado. Nĩwanyita. Ũguo nĩ kũrĩ Aisiraeli mokire makĩgĩa ciana na Agĩkũyũ. Rĩu kĩnyite wega mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani nĩ agĩire mwana wetagwo Meneliki. Meneliki nĩ mwana wa Sulaimani irigithathi. Nĩwanyita. No Mũyahudi ndataraga mwana wa kũgĩo nĩ ndũrĩrĩ. Kwa mũhiano Ibrahimu mwana wake wa mbere irigithathi rĩake no Ishmaeli. Exactly. No Mũyahudi ndoĩ ũguo. Oĩ nĩ Isaka. Nĩwanyita. Rĩu irigithathi rĩa Sulaimani nĩ Meneliki. Actually hau ha Ibrahimu na ko rĩngĩ ti kaũndũ kandĩkĩtwo kĩrĩa-inĩ na andũ matingĩmenyaga Ishmaeli nĩ wa rũciaro rwa Ibrahimu. Nĩwanyita. Meneliki rĩu agĩtwo na nja nĩ agĩte na kairĩtu ka Ethiopia. Nĩwanyita. Mwana ũcio nĩ ũciarĩte ciana iria ciokire kuoya airĩtu Agĩkũyũ tondũ airĩtu matiarĩ na thuri. We wamenya na kĩ? Andũ acio maumire Ethiopia makĩrwo mathi marore mĩtugo andũ arĩa maraingĩra na mĩtugo magĩcoka gũkora nĩkĩ. Rĩu haha nĩho tũnjugagĩrwo tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ Gĩkũyũ arathĩire mĩtĩ ĩgĩtuĩka thuri. Ndona handũ nĩgetha tũhingĩrio harĩa tũtikamenyeke tũrĩa kũrĩa kĩhumo gitũ. Nĩgetha atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wĩkagwo nĩgetha rĩrĩ tũtikanemenye tondũ ithuĩ tũbatiĩ kwanjia ũthamaki. Koguo tũrĩ a Sulaimani wambe ũnyite wega. Hau nĩ tũrĩtarĩria wega Mũgĩkũyũ nĩ wa Sulaimani. Tũrĩtarĩria wega tũtitarĩrie thaa ici Ruco. Ndireke tũtarĩrio nĩ ũhoro nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ tũrarĩrĩrio rĩrĩ nĩkĩ ũthamaki wa thayũ ũrauma Kenya. Nĩguo ndĩrenda kũmenya. Nyita wega. Ũndũ ũcio nĩ njũrĩte. Ciana ithuĩ twĩ ciana cia Sulaimani kũhũthĩra Meneliki gũka Axumu anake ao. Nĩwanyita. Koguo twĩ thakame. Andũ arĩa me Ethiopia meĩtaga Solomonic dynasty nĩguo nginya Haile nĩguo. Haile Selassie arĩ wake mwana wa Sulaimani. Arĩ Mũjamaika. Nĩwe wanjithirie gĩkundi kĩu ũguo. Ona akĩanjia anjithirio kuuga atĩ ũhoro wothe wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ.
Okay. Kiu nikio kia manyitĩrĩire nĩkĩo rasta. Na nikio rasta metaga ngai ja, no nĩ nyita change ya yoka. Peace, Nĩ nyita change ya yoka, tondũ Mũyahudi amwĩtaga ya. Oh, ya. So Haile Selassie rĩ, aumĩte kwĩ rũciaro rwa akĩrĩ nĩ Mũsulaimani. Aumĩte kwĩ Sulaimani. Nĩ Mũjuda. No ti atĩ nĩ mwana direct wa Sulaimani. Nĩ Mũjuda. Nĩ thakame. Nĩ thakame, okay. Tondũ wa thayũ. Ũguo noguo Gĩkũyũ nĩkĩo tugaga nginya ithuĩ thayũ. Thayũ. Ai. Thayũ ti rĩtwa thayũ rĩkagarũrwo. Thayũ nĩ kugaga oca. Nguonia handũ herĩtwo atĩ andũ acio magoka makiugaga thayũ. Nĩ ũrĩ wathoma Bibilia-inĩ? Ndirĩ, nyonia. Na thĩinĩ wa Bibilia nyingĩ hau nĩ harute. Ndenda ũthome ĩyo original, wone kana nĩ harute, ũthiĩ ĩrĩa yaku ĩrĩa ũthomaga, wone kana ti ndute verse icio. Thome kĩ? Thoma Zakaria 4:5. Zakaria 4:5. Andũ acio andũ arĩa makarehe thigĩria wega, andũ arĩa makarehe ihiga rĩa kũrĩkia ihiga rĩa kũrĩkia mwako nĩwe mũrũ wa Daudi. Oh. Ĩni. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũgoka na mũrũ wa Daudi. Tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio wanjĩra Zakaria kwambĩrĩria 5. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo mũraika ũcio tũraranagĩria nake arakĩnjũria atĩrĩ, githĩ ndũĩ ũhoro wa indo ici? Na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩ, aca mwathi wakwa. Nake aranjokeria ũhoro aroiga atĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Zerubabeli. Na nĩ yakuga atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti ũcamba wa andũ makaraũ. Yani ti tũheane hinya atena tũkĩra atena atũkĩrũra gũkũ na mathia ithie tũkĩheana ũhoro. Haya, ti ũcamba wa andũ makaraũ kana hinya wao ũkahotana, no nĩ ũhoti wa roho wakwa. Exactly. We kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũũ, o we nĩwe ũũ, o we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli. Ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Nĩ kĩgongona kĩa Roma. Nake nĩwe nĩkĩo kĩene kanitha na ndini. Nĩkĩo kĩene ndini na ũteti. Nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako, o gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ, thai. Haya. Gĩkũyũ thai. Nyũmba itũ thai. No hati ũguo haramaanisha. Nĩo ihiga rĩa kũrĩkia mwako nĩkĩ? Ihiga. Mwako. Botige Ngai kwĩna kĩnyũmba araka. Mwako wa Ngai nĩ ũhoro. Koguo nĩgetha ũhoro ũke kũnyitana nĩo makarehe ihiga makĩugaga kĩ? Thayũ. Ti thayũ nĩ thai. Thai. Nyita wega. Bible nĩ ici nĩ ciana. Bible nĩ wanjĩra nĩ ndute. Ĩtarora kana nĩ ndute. Nĩ Zakaria 4. Ĩrĩa wahatiga kuga atĩ nĩ yakwa to ti nĩ ndakiũkire nayo. Rĩu nĩ ngĩthoma ngona ngahana tarĩ nĩ njũkire na Bibilia ĩyo. Zakaria ngomĩrĩte kũ? Zakaria hakuhĩ na kĩrĩa? Na Zakaria. Hakuhĩ na Malaki na hau. Zakaria 3. Kwambĩrĩria kĩ? Ndonje 5. Tũgũthomete 3 kana 4? Zakaria 4. Kwanja 5. Zakaria 4. Rĩu 6-7 ciho. Kwambia 5. Tũkwambĩti 5. Ona ngũthi hau twathoma thai ĩtigwo. Cigana? 7. Yuma kĩndũ 7. We kĩrĩma gĩkĩ kĩnene. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo. Tathoma nĩ thora kana nĩ 7? Nĩ 8. Haha ruga nĩ kenda haruga atĩrĩrĩ. Moko ma Zerubabeli nĩmo makĩte mũthingi wa hekarũ ĩno, na moko make nomo makamĩrĩkia. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ Jehova mwene hinya wothe nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Haria ũhoro tofauti kabisa. Na ĩngĩrũ nĩ kweherio biũ. Vasi citirĩ ho. Andũ marore Bibilia ciao. Ĩkorwo yeheretio biũ ndĩrĩ ho. Ya gĩthũngũ yugĩte atĩa? No rĩu ya gĩthũngũ thai ĩngiuga atĩa na gĩthũngũ? Worship. Zai. Rĩu peace. Thai. Ti thayũ nĩ peace. Zake. Zakaria 4:9. Zakaria 4:9. He said, Zerubbabel has laid the foundation of the temple, and he will finish the building, which when this happens,
my people will know that it is I who sent you to them. They are yagathira. Ora na era githina Biblia cirutetwo makire. I have mugwanja. Ni mugwanja yo. Verse 7. As a mountain will disappear before you, you will rebuild the temple, and as you put the last stone in place, the people will shout, beautiful, beautiful. Oh, beautiful. Ugo ni mugwanja? Niroga beautiful. Tareke nyone no tondu mugwanja nayo. Aca ino na mugwanja na ndiugite uguo. Ihiga ria kurikia mwako o kianagirirwo atiri Ngai ai igua. Ati o gukianagirirwo atiri Ngai rathime. The beauty, no beauty? Beautiful. Ala, uguo riu ri. Ni ora itakarire yake wi mugikuyu ati ni wa na kuria. Nyita wega. Niki nyita wega. Riu niwe umite na nikio mugikuyu na rangi special kwi nduriri. Uriku. Wana mundu mugikira thuti wega niwe mundu turatwatha tugucagura president ungirwo niwe. Tondu ukigina ndari njuiri na ni billionaire. Tondu gugwinjikirite tungirugama nake. Okay, alafu mugikuyu na nyita wega ena ri eno tigariri. Niwe egerehe ndeke tuthome ibuku ringi thomera Isaia 18 to direct no tutikaugia ati ni mugikuyu tukorwo ni turahitia. Thomera Isaia 18 urathi o ucio. Urathi ucio wa riri wa ni magoka kwanjia uhoro ucio. Isaia 18. Isaia 18 kwanjia kiria ndwanjie mwe. Isaia 18 kwanjia mwe rauga atiriri. AI ni andu yo. AI ni yake. Ndioi ni kuga ta kwina thina wo. Bururi uria we ifatafata ria mathagwe. Ati bururi wiki o ucio we bari iria ingi ya njui cia Kushi. Haya ni twacokera njui cia Kushi. Bururi ucio riu ni Isaia ni aerethagira makiria ma andu aria angi. Hari atiriri bururi ifatafata ria mathagu ni kuga bururi uria we nyoni ciumbukaga. Utakiri kundu gutari nyoni. Urakirwo ni muhuro wa Kushi. Rĩu ya kwĩra. Urakirwo nĩma nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ no muhuro wa Kushi nĩku. Na nĩ ngorora River Omo harĩ eri oro riu. Nĩguo rĩrĩ. Ugo nĩ River Omo. River Omo. Iterire ma electrokana. Urenda guprove. Rĩu thaibanjire ndirĩrĩ mũndũ ũkĩte kũhunjia na nĩkĩo hena tofauti ya urutani no hunjia. Tondũ mũhunjia ũngĩruta mabu ũguo ungiona eheria maiki ũguo athiĩte athece. Okay. Njukire kurutana njukire kuhunjia kana njukire gwika atia. Na nĩ maĩ no wega tukaragia maũndũ mamwe na mũndũ eha kanyita. Lake Turkana. The Omo River drains the southwestern portion of the Ethiopian Massif and flows through the Rift Valley into Lake Turkana. Na yagikorwo ni Ethiopia ora confuse na kiria na Kenya. Irakiuga beyond. Beyond the river of Kush. Todo ikirauga Kush. Ikirahuthira beyond. Na nyita river Kush yumite ku? Yumite Ethiopia. Yego kagitira mai Turkana. Na yagikorwo yari uhoro wa Ethiopia. Unakuwa kire beyond. Beyond the river akirwa kiria rũĩ wakira rũĩ rũu. Ndirauga Kushi. Ndirauga beyond the river of Kush. Kora tofauti ya kuga Kushi akirauga Kushi. Egikwirauga atiriri murima uria ungi wa njui ciaku. Murima uria ungi. Eguo ni kuga ku. Ti Kushi murima uria ungi. Nda ni itirire kiria. Itirire Lake Turkana. Ni sawa. Bururi ifatafata ria mathagu. Thiini wa Rift Valley twaingira Rift Valley. Rift Valley tukanjia kurora nikuo kwĩ nyoni ciromboka. Naikuru. Ona niguo itagwo na Gikuyu-ini na nikio Gikuyu-ini andu aingi mawitaga karia ka hungu hamwe na kiria. Itiare metaita kuu guothe gukiriki. Koguo na nikio gukoragwo na riri nduika wanaigua naigua ate revival ikoima na Ikuru. Na rigwa kindu ta kiu. Ngira kwa Illuminati ni moi. Revival ikoima na Ikuru. Ni Isaya ugite. Nyita wega ikoima kuria tuthi na mbere na ni kuri andu angi njigua makiuga ati uria bururi wifatafata ria mathagu ni uria map ya Kenya icoretwo ihana mathagu. Asa ukithoma ibuku ria Githungu ni Shadowing Wings uguo ni kuga atiriri
bururi uraigwika miga mathagu magigamba. Let me check. Wina Githwairi? Ndina Biblia Githwairi? Ke guthomera gustorore kiria. Uraigwika mathagu. Okay. Kiria maundu macio makwa ate macio kwa me uguruki. Tene Kenya hana kathagu. Ni abotige mihaka ya Ngai ya Kenya ni Ngai waigire. Ni mundu. Arafu Ngai atakiuthagira arama cianyu. Akikira huthira rui. Na kahuthira nyoni toni ciake. Baithira ya bururi ni mundu. Mihaka ya bururi wa Ngai ni iria na mai. Na thi nyumu. Na thi nyumu. Iria na thi nyumu. Cingi ni cianyu. Ona ino rauga atiriri Isaia itutia thoma Isaia imwe. Isaia 18:1. Isaia 18:1. Neno. Thoma Githwairi. Githwairi. Ole wa nchi ya uvumi wa mabawa. Uvumi wa mabawa niki? Mugambo. Ni. Mugambo ni kanyoni gakuo. Ateka kanyoni ge gathinje kahana Kenya. Beyond the rivers of Ethiopia. Beyond the river, beyond. By the way. Ni. The rivers of Ethiopia. So they are coming from Ethiopia, then beyond. Beyond, Okay. Tadalauga Ethiopia direct. Arauga beyond the rivers of Ethiopia. Tondu ko ni Ethiopia magiuga Ethiopia. The rivers ni Ethiopia kana ni iriko. What to kush. We tutare githungu. The rivers in Ethiopia. Etigana modu macio thoma. Ni iria ciitaga bia. What is Beyond the rivers of Ethiopia, there is a land where the sound of wings is heard. Beyond the rivers of ni kuri kundu kuiguikaga migambo ya mathagu. Rugu ni kanyoni ni Kenya hana kanyoni. Uguo kuga uguo kana kundu kuiguikaga nyoni ikiumbuka. Ni kundu kuna nyoni irombuka. Ni kundu kuiguikaga nyoni ikiumbuka. Arafu na beyond the rivers of Ethiopia. Ru ni da understand wega. Ru ni twaba twani na nganja biu. Tuthi kwi ruriri. Tuthi na mbere. Uria utumaga arekio aguo. Makagere njira ya ruwi. Ni kuga bururi ucio ni uhutite iria. How? Ni kuga atiriri meri na iraingira. Meri na iraingira Kenya. Translate na githungu tondu ni kiegega. Kirauga atiriri beyond the rivers of Ethiopia there is a land where the sound of wing is heard. From that land ambassadors come down the Nile in boats made of reeds. And ni kuri riri kwina movement yake. Yani ya ni kuri njira ya iria. Ni kuri njira ya iria meri yake ni ciukaga ku. Tahikora Dina mbere. Ibireka wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nwanyita? Okay. Na kagithori ni kiega. Uria utumaga arekio aguo makagera njira-ini ya ruwi. Ni tuthie na mbere. Mahaicite mashua ithondeketwo na marura iria igeraga iguru ria mai. Tuthie na mbere. Atiriri inyui arekio aya mwe mituki. Andu aria mathia kuheana uhoro na njai. Tuge wa atu watuika thumbi wathi kuhunjia America. Atu we niwe murekio thiini wa ambassador. Ni ambassador thiini wa uhoro ni muhunjia. Ni mundu rathi kuhunjia na nja. Ti ambassador ati watuikire baruthi ta wa Kenya thiini wothe ti. Ni mundu rathi kuheana uhoro kungi niwe ambassador. Atiriri inyui arekio aya mwe mituki. Tacokai mukinye he ruriri ru rwanyu. Atiriri ahunjia marerwa abai mutige kwamba guthi kuhunjia. Okay. Abai mucoke Kenya. Abai mucoke ku kwi ruriri rwanyu. Ruriri ruriku. Tuthi na mbere. Rwa andu araya na ahoro mwiri. Point 1 number 1 andu araya ahoro mwiri. Mundu ucio endagia shati no ne munoru ukira billionaire. Atiriri handu hau munoru hau araya na ahoro mwiri. Ndeu atiriri mwiri wake ti kiria ti mutarako. Tu wa guthi kurima. Ti yani ti kiria. Yani mwiri wake ni mo soft. No anyita yani riri. Yani mundu yani riri mundu muihuru. No anyita na nyamu igwagira bantu othe. Anyita igwagira bantu agikorwo we mwena ungi akorwo wa muciarithanio igwagira bantu muno kaingi. O acio matuire matebebanagia kuma o kihumo-ini kiao. Andu acio point number 2 ni matuire matebebanagia kuma kihumo-ini kiao. Utebebania ni kuga atia? Yani kugiana. Matura magianaga kuma kihumo-ini kiao. Na ruriri ruwi hinya
ruranganagiriria thi ati ruriri ruu uguo niruo ruthamakaga ruthamakaga na guthamaka kia hinya kurangania thi ni guthamaka na bururi waruo ugayukanitio ni njui na kuria maikaraga kuihurite turui bahe point inya tondu ngerwo ni muikamba andu othe mangita guikamba ungiuga ni munjaruo andu othe ngina sisi ni wale wa njaruo ungiaga uguo ungiuga ni mumathai ungiuga ni mugikuyu andu othe niguo mangita riu aheana point inya cia kumenya ni ruriri rugu andu metigiritwo kuma thi yothe tondu wa mbere history ya Mungeretha niri mugikuyu thiini kuga atiriri mundu ucio hotate gutuingata na ruhiu na ithuĩ twina mucinga arafu reke ndomire point igiri andu mekunyita wega kuranganiria thi ni kuga guthamaka ruriri rura ruthamaki thiini wa kuma rira Kenya yageire wiyathi guthamakitwo ni kabira igiri Kalenjin na Gikuyu ni ya kwao point 2 maikaraga kundu kuihurite turui Kalenjin metagwo Highland na Iloti to maikaraga kundu kuihurite irima katiguo metagwo ni Gikuyu ndungithie kunene tonete ru koguo ni Mugikuyu urerwo koguo Mugikuyu niwe bloodline ya Muyahudi ya Muisiraeliani manyita ne wa thakame yake Israeli nduwe tuthie point iriko tuthie point niki kirathi na mbere namba 3 haya tumarire verse 3 atiriri inyu muturaga bururi mabururi mothe mathi ni thi yothe raririo kati thi yothe ni thi yothe o inyu aturi a thi yothe muhonoku no tari bata wi muturi wake hindi iria kibebero gikoywo na iguru kihandwo irima-ini atiriri kibebero kuoyo kihandwo nyita wega andu matige wana thikiririai andu nyimu tauraga urathi uyu kibebero tathoma wega na riri hindi iria kibebero gikoywo na iguru kihandwo irima-ini ri kibebero ni kimwe kana igiri kibebero ni kimwe ni irima-ini ni nyingi kana ni irima-ini koguo ni federe murahacio irima-ini no kuhoteke andu matige mundu akakihuthira hakiri hau uguo uyu ni urathi wakuga atia uyu ni urathi mati maundu makiria tondu njigua riu andu makanjia kuga atiriri federe yo ni ria aicirio ni munyau seke Mount Kenya yaicirio irima-ini yaicirio kirima kia Mount Kenya na Biblia akiuga irima-ini tathoma ya githungu tuone kana iracenjia tuma 3 etiko verse 3 listen everyone who lives on earth dunia roigo kwanza ino yuga everyone who lives on earth ni andu othe aria me bururi mugi kina Israeli kila mundu look for a signal flag to be raised on the tops of the mountains uguo ni tucumbireini twa irima na ni kibebero ni federal sigana flag ni federal imwe eke tuthome enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia bendera ikiinuliwa milimani angalieni na wakipiga tarumbeta sikilizeni for the blowing of the bugle how haramaanisha atia nyita wega hiria tuguka tukaheana uhoro gwa Simon K tukera andu mehuge uhoro wigie dini ni raise banner on mountains ndagwa kiugo kimwe kirathi gwe kanitha ciothe na mithigiti yothe kono ku raise banner kiugo gikindari uguo kiratuma mundu anjie kurora kanitha yao kana niguo kuri taru ngiuga kanitha ni ciahitire ndu batie kwita baba wa kiroho mundu akwanjia kurora wao koguo ni raise banner on top of mountains to mountains ni thini wa urathi ni minigongona ni magongona koguo o kanitha ni raise ki kiugo gikindari agikimwe no o mundu athie kurora kwao kana mekaga atia ona matiikaga uguo agagicomoka thikiriria
after bana after bana na niguo mugambo wa mbere wa revival wa kwira andu ni tworire number 2 ni Karumbeta Kagai yote Karumbeta ni kaka muthikirie Karumbeta nyita wega haro menye ho hara connect Karumbeta ithio tuwiga kahuho kuma ku andu makibundithio no thingi merero thikirie kuma ku Kirimaini Kenya ko Karumbeta gakarira kuma ku Karumbeta ti hu ni great revival niyo Karumbeta na kiria na urathi niga ka muico riu no gati niyo Karumbeta ka muico ni great revival andu metagira tokotoko what uguo niguo kuri thini ora thi Karumbeta ni uhoro wigie ucokaniriria mugoka na nikio igwa atini agatuma 4 corners of earth araika macokaniri ti uguo nigio giatume ciugo atume ciugo ciake cia gucokaniriria ni ciareta araika ciuke we wigwe ndubatie kuiya we ndubatie kuhura umaraya muke mucokanirire na muone ni sawa ndigara nyita kau niko Karumbeta gagwita andu othe tucokaniririo tutwike kindu kimwe kau niko Karumbeta andu matugiterera ate Karumbeta ati hu matiketerere kihuni ni uhoro wigie gucokaniriria andu matwike kindu kimwe andu maheo uhoro umwe niguo thina mbere haya haya reke nyambiririe haha riri kihando irimaini ri tani muga gicuthiriria mwionere uhoro ucio niguo na riria Karumbeta gakahuhwo ri na riria revival igoka ri tani muga githikiriria muigwire uhoro ucio ko revival ikauma Kenya na uhoro wigie kuria Gikuyu kurimutha dini ringi irauma Kenya yani ho ni uguo gwakorwo atiriri ege turore ege twicoke na nikio andu mararutwo uteti-ini Ngai arageria gutani meciria mandu mundu wothe mwihokete atwike wa kumuhura nigetha mwiririkane ngina mundu weragwo ati no wira tu thaisi no bara tu aratuhura umwe joinite mutuhuri nigukorwo Jehova ahete uhoro akoiga atiri nie ri nigwikirira ngekirira oro uguo ki atiki nigetha uhoro cio giuka Ngai agakorwo akirite ki Ngai gukira ni kuga atiriri mundu ni kuoya kairitu mathabahu-ini na ndakina ndakue na ndako aya ni gatuo guthiaga Ngai agikirite mundu mothe magathie uria yani thaici uguo ni kuri mundu araheana uhoro akihuthira mahinya moru Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area rigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne ngiri 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ne ngiri 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727004455 kana 0743422222 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. na nikio rakora atiriri thaici guku kwina hotekeku mundu araria uhoro wa Ngai na ni wa Illuminati ndigana no na connection hari roka togaini akirite nitonyitana atenia kuya kahiki na akome nako na kana oke kuga ati taru uria mundu wanyi wenda kuhahama kimwiri ni he mundu wanjiri ati amwiri ati akome nake amutapithie maguta ma kihiko nuona ucio mwenda gukuhuthira da kuhuthira kimwiri ucio ndiendete kunyitia hinya erori yitu ati he mundu wa mwiri ekire uguo amwirite akome nake ati amuhe anointing yake hiko na ni muhunjia
kedia kuga nä kä taito kana njuge bishofu kana andå å guo no anyita no rä rä nä å ndå å cio å rekä ka to Ngai nä akirä rä u gä thikä rio gwati amba hinge hau å guo o Isaia ä yo 42:14 Isaia 42:14 42:14 ikuga atä rä nä ihinda iraya ndåire ndäkirä ki ngaikara oro ũguo na ngegirĩria gwĩka ũndũ harĩa hatirĩ ũndũ areka yani una mũndũ ũreka atĩ hatirĩ ũndũ yani una ũngĩka magigi maiga marĩkũ Ngai ndarakwarĩria akirĩte ũguo ngegirĩria gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ nĩguo rĩu nĩ ngũkaya o ta mũndũ wa nja wĩna ruo rwa kũrũmwo ona ngacaya na mũtehũko irĩma ona ithũngũri nĩcio ciacokerwo nĩ ngatũma cikare o cianangĩkĩte nyita wega nĩ harĩa ugire atĩrĩrĩ banera igĩrĩrwo kũ irĩma igũrũ koguo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ndini ciothe nĩ ĩkĩ atĩa o irĩma rĩu na ithũngũri nĩ ndini ĩni harĩa heragwo atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩma nĩ gĩkerwo atĩ gĩkauga atĩ kĩrĩma hitha ũguo atĩ nani ndĩmũtuĩre cira akĩrĩ ũgathi kũhonoka we ũtũrĩte ũguo gũkũ rĩa njarenja ũguo kaigua cira nĩ woka kwanja gũtanyĩra gũthi kũhonoka tuge ta buru ĩgakwĩra atĩ nayo nĩ nduĩre rĩu haha nĩho ndigagwo atĩrĩrĩ irĩma ici mugaga nĩ cigeka atĩrĩ ndugaga ka Biblia yugaga tiguo rĩu ndakĩrigagwo nĩ ndini ũgathiĩ ũtũra ũigua atĩ ũkũrinwo nĩguo mwega rĩu mũico nĩ ũkinyire ũrathiĩ kũhonoka kero ona ithuĩ tũrerwo tũhinge ithuĩ tũrerwo tũhinge tũmenye nĩ atĩa ũgathiĩ na gũkũ kero ona ithuĩ tũrerwo atĩa ũgathiĩ kũrũ tuĩka mũithĩramu kero aca ona ithuĩ tũratuĩka kĩ ona ithuĩ nĩ gũcarenda tũracarenda ũguo nĩguo kĩrĩma ona ithuĩ ndĩmũtuĩre cira tũthiĩ na mbere haya nĩ andũ mataũraga ũrathiĩ tarĩ marigũ atĩ kĩrĩma nĩ gĩkaria na kanua gĩkagĩa na kanua gĩkaragĩria harĩa ũguo ona gĩkanua kanene ũũ atĩ rĩu nĩ ngũkaya o ta mũndũ wa nja wĩna ruo yani Ngai after gũkira ti kwaria karia nĩ gũkaya agakaya na agakaya rĩ andũ metĩkĩra kũigua ũhoro nyita wega kwa mũhiano reke ngũrie Ngai akirire atĩa ũtige wera mwana ndakeke atĩa rĩ tuge nĩ iria na kanyua iria rĩ nĩ rĩa kĩ nĩ rĩa ageni nĩ rĩa cai hwaĩ-inĩ wanyita iria rĩrĩkũ rĩu hoke mũndũ ũngĩ auge atĩrĩrĩ we baba wanyu anjĩra atĩrĩrĩ atĩ iria rĩu mũnyue ona rĩu rĩngĩ mũngĩtigia no mũite mwaigania ciana ciĩke atĩa cinyue we ũngĩka atĩa ũngĩka atĩa no gũciringa aca ũgĩkorwo wĩ bĩa ciana icio ciũka ciaiguithio nĩwe wauga ndiagĩrĩirwo gũciĩka nĩ kwamba gũthondeka ũrĩa ũkũmera aca ti ndoigire atĩa ũguo rĩu ũrĩa ũngĩkũigua ũngĩkorora mata ta rĩu kore already maranyua nwanyita already maranyua ũngĩingĩra ũmere tini ngugĩte ũrĩa ũngĩkũigua no ahonoke nĩ ũrĩa ũtangĩkũigua wetiga mũthee nĩ tũramenya nĩ ũrenda gũtũhenia rĩu ũcio rĩu nĩ ũkuonana namba ndũngĩũka ihenya wanjĩtie kũmahũra ũtekwaria nĩkĩo karumbeta karoka kuonia andũ nyita wega karumbeta karoka kuonia andũ nĩgetha mericokere tũririkane njĩra cia Ngai karumbeta nĩko kautuga nĩko revival tathomera Amos 3:6 Amos 3:6 Amothi ithatũ nĩ mũndũ ũrorĩtie kĩũria haha ũguo hĩndĩ ndaririkana kĩũria kĩu atĩ nĩkĩ gĩatũmire kana kĩu nĩ ũkũmũcokeria amba ũthome kĩu nĩ ũgũcokia tarĩkĩ gĩatũmire ndigũgĩ gũthomera ĩkauga atĩrĩrĩ coro wa kĩhuhwo itũũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra kũrĩ ũru ũngĩkora itũũra na gũtuĩke
ti Jehova urehete koguo atiriri coro uhuhagwo nigetha andu meke athia metigire kana ni kwaratia andu we ti kwe uguo niguo coro uriku niguo coro ucio riu ri ni uhoro ukioheanwo andu mecoke na tondu uhoro ucio uranjia kwi nyumba ya Daudi nyumba na thini wa gaciarwo kamwe kana kajiarwo kamwe ka Daudi mugikuyu uria woroteirio kurehe uthamaki thi na Ngai ni ahitire mwihitwa ati undu ucio ukorwo ndungikinyanira mundu ungihota kurugamia ni mundu ungihota gutuma gutigake kana gutuke ati mundu uri ungihota kurugamia uhoro ucio nikiro na he mundu wa ma computer ni arageria uria ati utangikia kana gute gutuka ni arageria nigetha andu matiramenya marauga atiriri teneko ni technology ya riri ya guturehera nigetha tote kurutagira ihinda inene ti uguo arageria gutamp urathi ati tondu Ngai ugite uri ukahota tathoma na ndiraiguire 33 ni na ofisi guku 33 amena interest uguo na Kenya 3320 andu aya na guku itonga icio ni 3320 ki Jeremiah kariki handu hau yo tarateterithia wega yoria ati uguo niguo ni atiriri Kenya interest muno na andu acio tondu ni akamanina no riu ni twendaga wariri gupumbazwo tutikanemenye tugaira ngina kuheo thumu na ngina cindano ino nigetha tutuike vizuzu mundu tutangenyita undu ni ino ya ng'ombe nigetha tutuike tukira nyama icio tutuike mazuzu guku tutiranyita kindu nigetha maturi onene-ini no matingitura Ngai uga ni oiga tuthii na mbere undu Ngai abangite no aba urathina ni utuika urathi nduhingagiririo urathi na ituika nduhingagiririo tukaga na no tukagira taru no uhingiririe ati gutigake ona ungika atia ukiomake no uthire we ikirima uture ndumaini uge gutira kia 3320 Jeremiah 33:20 kugatiriri Jehova ekuga u mungikorwo mwahota guthahia kirikaniro giakwa kia muthenya ona kiria kia utuku kwage kugie kwage kugie muthenya na utuku o mahinda mamuri hindi iyo nakio kirikaniro giakwa kiria ndarikanire na Daudi ndungata yakwa kehota guthahio uguo ndutige kirikaniro kia Ngai na Daudi ni turathomete thini wa mwiri waku ni ciana cia guciarwo ni mwiri waku he andu ehitire Thaburi 1:32-11 turagithomete turona ni ehitire akiuga ciana cia guciarwo ni mwiri waku nicio Ngai ikaragiria areke kuthomera na Githwahili igwe ria yugaga wega ke kuthomera na Githwahili etagwo atia nyamu ino Thaburi 1 1:32 11 rauga atiriri Bwana amemwapia Daudi neno la kweli hatarudi nyuma akaiharifu baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti chako cha enzi itigia tene na tene anyita kirito kirono kiu nikio Ngai arauga atiriri mundu ungihota gugithukia ri niro ngihota yani uri ungigeria ti uri ungihota uri ungigeria gugithukia ni mundu uri ungihota gutuma gutigake okay ndikonyita uri ungika atia ungihota gwika atia ndakiri aroneka koguo no nginya magithie na Ngai agioka niguo arahaka kuharagania uteti na dini utuike ki riu githikiririe utucoke haha o ndigwa nyita niki Kenya ino rito uguo kiu nigio tukorwo tukunikiirwo anikio turathomire turona Isaia 19:19 ati 20 turona ati thutha wa andu gukaira Ngai ni undu wa kuhinyiririo tondu tukuhinyiririo thutha wa andu gukaira Ngai ni undu wa kuhinyiririo Ngai ni ararehe muhonokia rarathwo ni Isaia miaka 3000 kari kamundu na hau uguo teka MCA ni kamubunge kana governor
ucio nĩ mũndũ wa gũikĩrio kura nĩ mũndũ ũcio nĩ mũciare kũringana na ũrathi abatie gũkorwo e mũciare ĩni na rĩu no tũgũthoma ũrathi tũtigĩthome ũrambe ngwĩre rĩrĩa rĩu reke nyambe ngonyore andũ mĩkora ĩno mũrauga nĩ inyuĩ mũrũ wa Daudi ta thikĩrĩria rĩrĩa Jesũ rĩrĩa Johana atũmire andũ kwĩ Jesũ makamũrie we nĩwe kana tweterere ũngĩ Mathayo na njũria atĩrĩrĩ mũrũ wa Daudi ũyũ nĩ ithe tiwe njiguaga tũrage etereirwo nginya Isiraeli nĩ Isiraeli tondũ exactly ũrĩa merage etue tũrathomire ũrĩa meriragĩria tũthomere thĩinĩ wa Mathayo 11 tawanjie mwe nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa mwĩrori rĩu atĩ nĩ Mathayo 11 nĩ ũndũ wa mĩkora ĩno ĩrathiĩ ĩgĩkaga atĩ ndeyitanga kĩ nĩ ũndũ na hau na no bado nĩ ũndũ wa ũguo woria te no ndĩrenda kũmenya no Mathayo 11 kwambĩrĩria kĩ twanjie mwe toko nĩ niĩ ma kai ũngĩkena ingĩmũhinyĩrĩria tiga ũguo mũrauga nĩ mũhinyĩrĩirio ũngĩmarĩithia tũng'aurũ atĩ ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkirwo ũtangĩkĩhota tondũ hĩndĩ ĩyo wamũrĩirwo kũrehe thayũ ndũngĩhota Capital City ĩngĩcoka gwitũ Njoro Kĩhingo ĩgacoka Naikuru na nĩkĩo ũraigua mĩkora ĩno ĩranjia kuga ĩthiĩ Naikuru aya nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ rĩu rauga wa ibatabata rĩa mathagu nĩguo Capital City gũcoka Capital City ya thĩ ti ya thĩ no ndũ wanjia kũigithia Naikuru wethia mũndũ wanjia kũigithia Naikuru ahũrĩre thimũ mũndũ wanjia kũigithia ũguo tũtikorĩra thĩ tũtingĩũrĩra ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkirwo ũhoro wa rũciaro rũrĩa Jesũ Kristo Ngai mwathani wa 11 kwanjie mwe kana wanjĩra Mathayo 1 kwambĩrĩrie mwe mwĩrori ndamwĩrage ndiramũra 11 kwanjie mwe Mathayo 11 kwambie mwe rauga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ Jesũ arĩkia gwatha arutwo ake acio 12 akiuma hau agĩthiĩ kũrutana na kũheana ũhoro matũũra-inĩ ma kũu na rĩrĩa Johana aiguĩrĩire korokoro-inĩ ũhoro wa mũndũ aiguire njera maũndũ marĩa Kristo ekaga akĩmũrekeria arutwo ake makamũrie atĩrĩ we nĩwe ũrĩa ũgũka kana tweterere ũngĩ nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ mwĩthiĩrei mũkere Johana ũhoro wa maũndũ marĩa mũiguaga na marĩa muonaga atĩ atumumu nĩ macokete kuona na arĩa mathuaga magacoka gwĩtwara wega na arĩa marĩ na mangũ makahonio magathera na arĩa mataiguaga magacoka kũigua na arĩa makuĩte makariũkio ona arĩa thĩni makahunjagĩrio ũhoro ũrĩa mwega ũyi athĩni tigũtongio matongagio nĩ kũhunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega thikĩrĩria nĩ ngwenda njigua na arĩa thĩni magatongio thikĩrĩria Johana ora kuga ndamenyaga no ũyũ kana nĩwe ha nĩ ũrutani ũroka atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kuga nĩwe ũnyite wega ndũbatiĩ kuga nĩwe ũbatiĩ andũ mone nĩwe nĩguo wanyita ndũbatiĩ mũndũ oke arũgame auge nĩ niĩ mũrũ wa Daudi andũ mabatiĩ mone nĩwe mũrũ wa Daudi koguo ũhoro wa kũria nũ kiugo kĩu gĩikare kando andũ mabatiĩ kũrora ũrathi-inĩ abatiĩ gwĩka ABCD koguo mũndũ wothe ũngĩũka auge nĩwe tũtirabatara kũthikĩrĩria nĩwe tũrabatara kũrora nĩkĩ areka tarũ angĩkorwo atĩ tuge nĩwe arauga nĩwe na hĩndĩ ĩyo no mũregi watho o ta ithuĩ ona we mũregi watho tigũkiuga ndĩrakiuga mũndũ ethaga gwĩtara nĩgetha kĩrĩa ũgũcoka uge nĩwe ndũngiuga nĩwe tondũ nĩ mũregi watho number 1 kũringana na ũrathi abatiĩ gũka athomithie watho ndĩrenda kuga nĩwe aca kũringana na ũrathi number 2 Isiraeli ĩtio metagĩrĩra ũnyite wega haha Isiraeli ĩtio metagĩrĩra Isiraeli nĩ marabatara gũbundithio watho nĩ moĩ
Riu merenda atia acio niki marenda kuma kuri we ndioi tondu already watho matiri marabatara ki no njirire number 1 marabatara kumenya Jesu no Israeli mo Judaism marabatara kumenya ucio moragiriria no to matiri mamumenya nginya umuthi no nginya mamenye Jesu tondu kura kwenda Judaism na Messianic Jews ndirauria horo wa igi Messianic Jews tondu ni kwagire mugayukano angi makiuga tutiramumenya na angi makianjia kuga niwe Messia alo acio maugire niwe Messia magitwa Messianic Jews na niwe ciarite Christianity ni korwo Christianity thiini wa Kigiriki wanyita riu Judaism we mogaga ndari yoka Messia ndari yoka no ni menda kumenya uyu no Jesu no gukiaga mundu ni kwagire andu mekumuhe anja Jesu no tondu ndu matikoro moyo Jesu digonyita nikyo ndira kura Jesu ni muru wa Ngai ti muru wa Daudi tondu unginyithithania Jesu ni muru wa Daudi ndabatie kwambwo Naitoriga Jesu akikore muru wa Daudi ndabatie kwambwo niki tondu thakame ya mundu ndirutagwo igongona koguo andu aria mathia kumahunjiria mamera Jesu ni muru wa Daudi na riu ringiingira akora riu mona wi muguruki kuringana na watho batie kuwa no haro githikiririe Jesu mwenyewe orio kiuria kigie muru wa kigie Messia ndacokagia ni thigi akugaga rugiri niki ndacokagia hindi iyo tondu ihinda ritiari ikinyu ohoro wigie Messia na ngera atiriri andu tathomera Mathayo uguo Messia ti we Jesu nayo ni triki nene muno ihuthikaga kwa Freemason atia kanitha o yothe yugaga Jesu niwe Kristo ne Jesu niwe Kristo ni what do you mean tabo tuthomera Mathayo tondu we nawe no bia gwika ati Mathayo 16 wajia 13 rauga atia wajira ni ndauga atia ugu niki Kristo ni kuga muitirie maguta ndirakuririe wega Mathayo 16 Jesu ni tirie maguta kana niwe maguta alafu ramwita Kristo niki na Kristo ni kuga mundu muitirie maguta tutiagirwo kuga Jesu Kristo ni mundu muitirie maguta na Jesu ni tirie maguta niwe maguta ni mundu wina kiugo Kristo ni mundu wina kiugo na Jesu niwe kiugo ndio raoka Kristo atia tatuthomere maandiko 13 na riria Jesu akinyire hari-ini iria cia hari-ini cia Kaisaria kwa Filipu akiuria arutwo ake atiri andu moigaga ati muru wa mundu no nona hahita muru wa mundu ni sawa muru wa mundu ni ndiramenya no ni kuni guku na makiuga atiri amwe moigaga ati niwe Johana mubatithania na amwe makoiga niwe Elija na angi makoiga niwe Jeremia kana umwe wa anabii nake akimuria inyuĩ na inyuĩ mugaga niĩ nĩ niĩ nake Simeoni Petro akimucokeria akimwira atiri we niwe Kristo muru wa Ngai auga atia we niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo tuthii na mbere nake Jesũ akimucokeria akimwira ukenari niwe Simeoni muru wa Jona ni undu ti mundu wi mwiri na thakame ukuguuriirie uguo no ni awa uria wi iguru na nie ngukwira atiri we niwe Petro ona iguru ria ndumba ya ihiga ni ngaka kanitha wakwa ona ihigo ciakwa ngoma itikaũtoria niguo ningakuhe ihunguro cia uthamaki wa iguru na kiria o giothe ukoha gũkũ thĩ nigikohwo iguru na kiria o giothe ukohora gũkũ thĩ nigikohorwo iguru au ni ndirethera au ni ndirethera niki kiu uguo ni ukwerethera tha ici tondu andu ni mahuthagira vaci o kuhoya no mutumia ne ndamuhorithia riu kuma kwe muthuriwe riu ni otuika wakwa hindi yo agikania arutwo ake matikae kwira mundu ona umwe ati niwe Kristo wanyita
gwata hĩndĩ ĩyo Jesu agĩtĩka kũmenyithia arutwo ake atĩ no kinya athiĩ Jerusalemu na athĩnio na maũndũ maingĩ moru. Nĩguo he kĩndũ Jesu agiria. Agiria kĩ? Matikere andũ atĩ we nĩwe Kristo. Angĩkorwo arutwo nĩ mathĩkire nĩguo tũngĩmwĩtaga. Tũngĩmwĩtaga atĩa? Coka harĩa thutha. Petero orio no nyuĩ mugaga rĩu auga we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩguo nĩ anjaheana igĩrĩ. Nĩkĩerwo atĩ ũrĩa kũguũrĩirie ti mũndũ na thakame. No nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No thĩinĩ wa Jesu igĩrĩ agirie ĩmwe. Atigio nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Jeriko yatigara. Ero ndake tũcokere hau. Augire etagwo we nĩwe ũ? We nĩwe Kristo. We nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩguo augire? Tũthome haha ĩti haha. 13:14. Nake akĩmoria inyuĩ na inyuĩ mugaga niĩ nĩ. Nake Simeoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Thĩinĩ wa ciugo icio teheria Kristo. Ũguo herwo. Katini nĩ ndoiga ũguo. Nĩ ndoiga eheria Kristo. Nĩ ndoiga Kristo eherio. We nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩyo rĩu ũguo ũcio nĩ wewe. Ndiuga wanyita? Ai. Ndũnanyita. Hatiagĩrĩirwo kweherio Kristo. Agĩthiĩ harĩa mbere agiria eheria. Jesu we mwenyewe akĩeherithia. Amera. Ũyũ ugire nĩwe Kristo ũrĩa wĩ igũrũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩguo. Jesu amera mũtikaugĩre ndũ nĩ Kristo. Eheria. Nauga andũ mũtikere ndũ nĩ mũrũ wa Ngai. Auga mũtikere ũrĩkĩ? Koguo harĩa twatigwo na nja cigana? Twatigwo na nja ĩmwe. Rĩu teheria Kristo thome. We nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Exactly ũcio nĩwe. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Tondũ athiĩ harĩa mbere ndagiria. Kada anagiria. Andũ matirore ngina vaci-inĩ ci, andũ matirore ngina Bible-inĩ ciao. Kada aragiria mũhari. Nĩ mũhari wa twendi? Ndaragiria. Rĩu tarĩu unaona athoma ũguo, wanjagia gũtũmĩrwo vaci ingĩ. Ũkarigwo kenora kana ndĩ nayo haha. Ũmenye rĩrĩ, tarĩu arutwo matigwo magĩcaidi na ũhoro ũcio. Arutwo matigwo magĩbundithia andũ nĩwe Kristo. Na Kristo ngũnjokere rĩngĩ, Kristo nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Na Kristo ndangĩambwo. Kristo ndangĩambwo mũtharaba-inĩ kana mũtĩ-inĩ. Maũndũ macio we ũthomete kũ? Hingũra Johana 12:34. 17. Johana 12. 34 auga atĩa? And then Jesus ordered his disciple not to tell anyone that he was the Messiah. Oerego Messiah. Na Messiah nĩyo Kristo. Johana 12:34. Messiah nĩ Kĩhebrania, Kristo nĩ Kĩngiriki. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ-rĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Ithuĩ tũthomaga atĩ Kristo nĩ ageka atĩa? Nĩ agakua. Ithuĩ nĩguo tũthomaga. Gũkĩrĩndĩ kĩoiga tũthoma rĩngĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Kristo nĩ agakua kũringana na watho. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ nũ? Ithuĩ tũĩ Mesiya ũrĩa ũtagakua. We ũranjia kuga nĩ ũgũkua we wĩ we. Nake Jesu agĩkĩmera atĩrĩ ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi. Koguo we nĩyo ũtheri. Rĩa gũikara. We nĩyo ũtheri. Na inyuĩ. Botige. Jesu nĩ ũtheri kana nĩ mũndũ wĩna ũtheri? Nĩwe ũtheri. Mũndũ wĩna ũtheri nĩwe Kristo. Tũthiĩ na mbere. Gendai rĩu mũrĩ onai ũtheri. Mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri. Rĩu mũkĩrĩ na ũtheri-rĩ, mũwĩhoke
niguo mutuike ciana cia utheri. Thina mbere. Jesu agitiga oiga mohoro macio agicoka agithira akimehitha. Ni amerira nja, ni amaheira nja iria mekwendaga. Athira gikatea akimehitha. Riu Jesu athie hitha, we murumiriri wake uthie ukabundithania kindu kiu. Ni ukotoka andu kuhotwo. Ni ukotoka andu kuhotwo. Ni ukuhotwo. Riu matigiro makihura githuri. Uri ugaga ti Mesia. Ucio ni murega Kristo. Aria maugaga o roho tu ama. Nigo matigiro makihura githu. Matigiro makihura githuri. No mwene uhoro arorio kiuria akakunga thi gingi. Akamehitha. No we no atigwo kibunditha na nikio umuthi ngino umuthi kwaremire aje yaregire. Aje yaremire. Jesu no ne yaremire kuiguithika. Undu ucio tu no aremire no atorite Muyahudi. Na kio nikio kenda kumenya tondu watho ni aui. Ona gikorwa hititie arahitia kundu kunini muno. Ni athomete watho biu. Ona gihitia ugehitia ki? Ni kundu tunini turabatara kurungwo. Muyahudi tu akumwira ati thi umenye watho. Ati ubatie kurumirira watho. Ndurabatara kumwira uguo. Muyahudi urabatara kumwira atia? Kumumenyithia Jesu no. Muyahudi arabatara kumenya Jesu no. Oguo tu. Amenya Jesu no, maundu macio mothe makorwo magithira. Eyo niyo revival harĩyo. Ithuĩ thĩ nĩwe ĩkĩmenyithio watho na Jesu ĩ. Ũmarenda Jesu mũtheri. Nĩtwanyitana? Na nĩkĩo kwĩragwo atĩ nĩ makoiga ũyũ nĩwe mwathani ũrĩa tũratwetagĩrĩra. Rĩu gĩthikĩrĩrie ritho rĩa Mũyahudi ona ũngĩtinda ũkĩgamba gũkũ ũkiugaga atĩ anga nĩnginya nĩwonete ithandũkũ rĩa maathani nduonete anga nĩwĩkĩte anga ndwĩkĩte ĩ. Ritho rĩa Mũyahudi rĩambaga kũrora mũndũ ũrĩa ũrabundithagia watho. Number 1. Akamba gũikara kando arore kana nĩ egũsucceed. Succeed rĩu nĩguo agũkuhĩrĩria amũrie Jesu no. Ũngeja kũmũhe tũkũtũkũ agũhote rĩu we cio tiwe. Ũnyite wega. Tondũ nĩ moya atĩrĩrĩ njiaro ciao nĩ ciahurunjũkire no mũhonokia wao no aume ngina kũraya. Thikĩrĩria. Ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ nĩguo ũthamaki wa Ngai. Ati ũmũthĩ ũyũ ũthamaki wingĩre tũingĩre ũthamaki wa thayũ wa mĩaka 1000 hatarĩ gũkua. Kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe. Na ũhoro ũcio ndũrahanĩka atĩ andũ aya maraungana makuĩte marĩ oho. 244 Danieli marĩ o hau. Marĩte njaro. O hau marĩte njaro ũguo. Danieli 244. Danieli no amiona? Etagwo ibuku rĩa Danieli nĩ rĩna rĩtwa inene, rĩrĩ Danieli theri. Nĩkĩo rĩhitithagia. Ndĩramenya ũguo ndũgakorwo wĩna kĩrĩa. Yabandĩkĩte ibuku rĩa Danieli. Nĩguo. 244. Erauga atĩrĩrĩ. Ona ndathiĩte hoka. Na rĩrĩ hĩndĩ ya athamaki acio rĩ nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthirio ona kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ. Ũthamaki ũcio ũgakorwo wĩ wau wa Ngai no wĩna andũ nĩguo. Athamaki magĩkaga atĩa? Magĩthiaga na mbere. Kau andũ aya magacagũrwo nĩ Ngai kana magacagũrwo na kura? Nĩ andũ. Magacagũrwo nĩ Ngai. Andũ acio. Kweherio gũcagũrwo nĩ andũ. Nĩkĩo tũrahũrĩrwo. Nĩkĩo Ngai aracokanĩrĩria andũ othe arĩa macagũragwo nĩ andũ handũ hamwe maikio irima hamwe. Andũ arĩa rĩu Ngai agwĩcagũrĩra moke mathamake. Okay. Nanyita tondũ nĩyo overturn. No nginya arĩa marathamaka maigwo rungu arĩa matathamakaga maigwo igũrũ nĩyo bottom up ĩrĩa twahenirio nayo. Ũthathi ũcio wĩ thĩinĩ wa Ezekieli 21 kũnja 25. Thome. No thome. Ezekieli. Overturn ũrathi wa bottom up wĩho. Na thaici tũgĩtwerirwo bottom up na thaici ũguo andũ othe mekuo ũguo. Andũ arĩa marĩ thiri
ngina ore watu tishaga guku uguo na kiria watu ikagira kafio guku ida orire kuo ngai ore watu ikagira kafio mani ndahuritwo njuguma reke uga Ezekiel ke ndahuritwo njuguma Ezekiel cigana 21 kwaja 25 wabia 25 iriga atia rauga atiriri na wewe mutongoria wa Isiraeli owe mwaganu uyu uguraritio nguraro ya gikuo tabokinyi hau Jesu agiuka akorire uthamaki wa Roman Empire uyu twena guo thaici no guo akorire wanyita uthamaki uyu wa Roma niguo wajirie kuria yani wajirie ntawajirie na Yahudi tondu riri tondu ukaga hura andu matigathikire ngai no nginya wajie na kuria andu marathikiranga ngai nwanyita koguo wambicitwo kou koguo niwe wari princess wa Israel nanyita ona Nebukadnezar ndaroka kuhura akamba agataha Israeli akimatora Babyloni ndu areka riu prince muthamaki wa Israeli uyu mwaganu uyu ni muro ni Roma ati ni aguraritio nguraro ya gikuthikiriria riria Jesu okire akiheana uhoro wa mai Roma ni yatihirio sawa uhoro ucio no watihirie nduma no nyita riu gutihia nduma yani warie ma yani umenererie maheni na mai ni maheni mau ni magiaga na iringi riu ni iringi aguraritio nguraro ya gikuo unyite wega no riri Jesu arikia guthii magithondeka maheni mangi mena sama makimwikira hinya gukira ngina uri ari koguo ikiho nikio rauga atiriri we mwaganu uyu uguraritio nguraro ya gikuo waguraritio tuthie haya idatigira ha thoma 35 thoma 35 na wewe mutongoria wa Israeli owe mwaganu uyu uguraritio nguraro ya gikuo muthenya waku ni ugukinyiriirie o ihinda ria iherithania ria kuigiriria ni uguo omenya tiriri ni okire akiguthwo riu ni oka ihinda ria kuragwo ni no rio thamaki waku ma Kenya riu athire biu hede Jesu ni gutihia tihirio no thaisi ni kunino tuthi na mbere tareke njokere yo hau ringi na wewe mutongoria wa Israeli uga ni Roman Empire ni owe mwaganu uyu ni yathanaga kundu guothe uguraritio nguraro ya gikuo muthenya waku ni ugukinyiriire o hindi iria o ihinda ria iherithania ria kurigiriria Mwathani Jehova igite o ni gukwehereria kiremba giaku kiremba ni gia taji ni uthamaki kuruta uthamaki kia mutwe na ngorute taji maundu mothe ni makagaruruka na maticoke guikara uria nyita wega tondu hau ni ndarumitwo ngina nugu andu othe mathamakaga na Roma matibati guthamaka uthamaki-ini wa thayu angikorwo ni uhunjagia thiini wa uthamaki wa Roma ndubati kuhunjia uthamaki-ini wa thayu no ucenjirie tene ndi waranyita tondu niyo ni ngagarura yani ni ngagarurania yani Ngai ni akagarurania nwanyita gucenjanie rikiria andiko riu niga yani andu othe mathamakaga meherio haya reke njokere hau 26 Mwathani Jehova ugite ni gukwehereria kiremba giaku ni gugutunya nene yani ni gugutunya nene na ngurute taji maundu mothe ni makagaruruka that means mundu ria wi thiini wo horo ndagakorwo horo tuthi na mbere guikara ta uria megutuire tuthi na mbere tugeria uria munyinyi onake uria munene ni ahomio o kuhomio niguo kurathire ngainamania itura riu overturn ndiri inamanie o kurinamania overturn ithatu gwakwo ringi ona atia o nginya riria hagoka uria wina kihoto gia kurigia nario na niwe ngarihe ucio wina kihoto ni muru wa Daudi ucio ni ukiria ucio ni wiru atiriri
ati tugitarĩria video-inĩ ĩyo ĩngĩ tũrugire atĩrĩrĩ ati Isaya 19 kwanjia 19:20 ati andũ matekĩra gũkaĩra Ngai akamatwarithĩria kĩ mũhonokia na magitĩri nĩtuo tũrathomire totho rĩu mũhonokia ũcio ũroka nĩ ũcio wĩna kĩhoto gĩa kũrĩgĩa nĩ ũgoka ũthamaki wa overtano ũthamaki wa ĩkathĩa ũthamaki wa overtano ũguo twĩke atĩa anengerwo nĩgetha thamake thĩ yothe na andũ angĩ na ngwĩciria ũhoro ũyũ ũhoro no ũtarĩrio ihinda inene mũno ũhoro wĩgiĩ nĩgetha nenda kũingĩra deep atĩrĩrĩ ngina tondũ ũhoro nĩ mũgeni yani ũhoro ti mũgeni kũrĩa na fi no kũringana na ũrĩa Roma yatwĩkire nĩ mũgeni meciria-inĩ ma andũ ona andũ rĩrĩa mekũigua ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ kana ũhoro wĩgiĩ Kenya mona tarĩ tũmaũndũ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga andũ nduma-inĩ matũre merumĩtie ũũ magĩkĩra juhudi ciao othe ithuĩ tũtoĩ ngwĩre kaũndũ nĩkĩo wanona gũgĩũka athũngũ gũkũ Kenya mũndũ agoka agaikara kanitha na hau thutha na akandĩka mũtafsiri athikĩrĩrie kĩ kĩhunjio athikĩrĩrie kĩhunjio aigue kana kĩrĩa arehire kĩrĩa marehire kana kĩngĩ gĩkuo tete bakona na bata na kĩhunjio tondũ kĩhunjio gĩtumĩte na kũu kwao rĩu maragĩũka nĩkĩ maragĩũka gũthikĩrĩria moka gwĩka atĩrĩrĩ tondũ ũrathi ugaga rĩrĩa ũkaiguĩka injiri ĩngĩ kando Kenya nĩ rĩa marehire nĩ mathira ũguo nĩ mamenyirie ũhoro ũyũ tene mũno nĩo mageragia rĩu rĩrĩ ona waigua tũkĩaria makatũthondeka makahe andũ makonithia nĩ tiguo kana nĩ ũgũrũ ndigoranyita makonithia andũ nĩgetha andũ ũcio matũre gĩtĩ-inĩ no ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya tarĩu ũhoro ũyũ wĩna mĩaka ĩna wabatiĩ kũhinga kwanjia 2020 andũ magakũigua tirio twĩna ihera rĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ nĩ wonete speed ndiũĩ kana nĩ rwa notice speed ĩrĩa iherithia rĩroka naguo nĩ speed nene mũno wetara andũ acio kaĩ andũ acio maranyitithania na ndagĩka cigana atũhũri maranyitana na ndagĩka cigana yani andũ arĩa marehokwo nĩ Gĩkũyũ maranyitana atĩa marathiĩ speed ĩrĩkũ ona ndarĩoga maũndũ mau kana marekĩka ũtukũ kana mũthenya tondũ wakĩigua ini we ũraigua atĩ ng'ania ona nĩ aranengerirwo ona ng'ania aranengerirwo ona ng'ania tondũ ndĩ gũkũ nĩguo ndona atĩ ngina ũyũ wakĩrĩa ngina wa iria no wĩra tu ona atĩ thĩinĩ onake nĩguo nyita maũndũ marĩa makorwo speed nĩ Ngai nĩgetha tondũ ihinda nĩ ithiru biũ rĩa gwĩthamakĩra twarĩ ũthamaki wa thayũ tume mathĩna-inĩ mothe na kuma thĩna-inĩ nĩ gwathĩkĩra Ngai ti kĩndũ kĩngĩ ti ũthiĩ atete hoera kana kĩ nĩ gũcoka watho-inĩ na mũndũ Ngai ndahũraga mũndũ agĩcoka amũhũraga agĩthiĩ ko tũngĩtĩkĩra gũcokerera Ngai bũrũri nĩ wahona twarega kũmũcokerera ihera nĩrĩo rĩgũthiĩ na mbere tiguo twaregire itihera rĩu thaa ici twĩna rĩo thaa ici tĩrĩ tũraririkana kwĩ Ngai na nĩ kwĩ ũndũ kũngĩthiĩ atĩ andũ marege gũcokerera mathi rĩu ũmene kuo rotereirie nĩ tũgĩthoma Isaia 18 ĩranjia ũiya wakwa koguo no gũkua andũ aingĩ gũkĩra kũndũ kũngĩ ni no gũkua andũ aingĩ Kenya gũkĩra kũndũ kũngĩ nĩ ta mũici anjĩtie kũiya gwaku aya angĩ maigua ũkiuga mbũ makahinga ka makora ũgakonyorwo mokage rũciũ rũcinĩ maroka kana rũcinĩ marokage kuona nĩ mokage kũrora karemba harĩa karateirwo nĩ mĩkora nĩ wanyita yani ũthamaki ũkĩanjia bado Kenya nĩ bahati na nĩ mũtino tondũ Saimo ũngĩigua ũhoro ũcio ũnyite wega narua ona ũngĩkorwo ikĩmarabari kia mũthemba ũrĩkũ maingĩ nona muoyo oho ona ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa ũrumane icio nĩ ngoma nĩ wathiĩ koguo nĩ bahati na nĩ mũtino nĩ bahati na nĩ mũtino tondũ watho wa Ngai ũgĩcokio maraya nĩ mekuona muoyo ahunjia mage ũthikĩrĩirio ũguo kanjia kuga nĩ hinya mũno gũcemania na mũmaraya kwĩre watho nĩ wathirire no mũhunjia nĩ arakwĩra koguo ũgakora mũhunjia nĩ araruma Ngai akiuga nĩ mũhono
kaba ore ara confess kaba ore aramenya wega biuda nimo ti mwega niguo ndugu maundu magakorwo mahana atia uguo koguo ni ngwira andu thayo magena ihinda thayo thank you muno ni maundu mayo radio gitaragiria na ni ngutariria oho oria mararia makiragia ciuria ni ngutariria wega bado oria kuringana na tutigukiona feedback na tutaririe wega uhoro uyu wigi uthamaki uyu uhoro uthamaki uyu andu maraheo matuhu sai ni uhoro wa moyo uraria andu maraheo matuhu uyu uraria uhoro wa thamaki wa thayo uhoro wa mapio ni akirikio uyu mundu yaronorio modi wa nguku akirikio yaronorio aro ni getho thamaki wa thayo wigire no ru hena thina saima witu twina thina umuthi uyu tukionoria muthamaki uyu andu ni merinde gucokerera Ngai kana andu marekwaja gucagura mundu ngi muteti no mesiri matiri maroka sawa fiu mesiri matiri maroka fiu nikio andu marero speed tumenye tirire turomo thamaki ni wayo tuingire thamaki wa Ngai tungimenya uguo umuthi thamaki undu ngeni na mweri ona tutingirugia moka naguo tutingirugia moka naguo andu mangimenya uguo andu mangimenya atiriri uria tu ani tutige guhariria ati ngania angiehera tungeneu tungeneu ngaikanga mesire no memehera na meiga garura aturiaga hamwe anyita mesire mu mangithira tuge Ngai atunengere muthamaki uria ati uria wina kihoto kuma githaka atuike muthamaki na thibitari ihingwo maundu mothe makorwo magithira njera ciothe ihingwo mwihoko wa andu a njera niguo hau no hori mundu ohirwo na maheni tekirwo ati atene mugunda nda kwendia kirwo ati ni ari bukana gake mwihoko wiha kiho maisha ucio ararekerio speed na tigo ugo na ni andu othe mundu agikorwo he mundu tu ohetwo na mahitia andu acio othe mabatie kurekererio ciro ringi na ruti ciro ringi twike ati andu mohwo ni ukorwo ndu gu succeed ubeko tiri-ini gutigo andu aria megwitikira gwathikira Ngai tigetha thayo namba yakwa ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 ndaiwa gukiura Ngai video egiri tugwikari nitugutariria uhoro wigie ni ngwenda utaririe wega tondu hau he handu ringi mundu arora nona ni ndirora he handu turataragiria uhoro wigie roho mutheru na roho wa ma na ngwiciria mundu uranyitire ni aranyitire riu ha hena muru wa mundu na muru wa Ngai na mwana wa Ngai ti muru wa mundu gukiro muru wa mundu ni kiu ni thini wo horo muru wa mundu ni uhoro sa hau turugo horo wa Mesia Mesia na muru wa Ngai na muru wa Ngai Mesia ni muru wa Daudi bas muru wa Daudi ni muru wa Ngai muru wa Daudi na muru wa Ngai na riu andu mahoyaga thini wa ritwa ria Jesu Kristo wagirirwo hoya atia ni kuga koya thini wa ritwa ria Jesu ni kuga Ngai ukaga undu ria Jesu augire ni ndathikira ni ngihingirio kunugo kuga uguo yani ni uria Jesu augite wike uhingirio maundu maria urenda kunugo koya na ritwa ria Jesu ti kuga na kanua na ndio wina guko ndurathikiriria Jesu ugite urauga thini wa ritwa ria Jesu ugicuka thini ugicuka iguru wa mundu wene iha tukuga ati kiria tuha guku thi na kuiguru ni kiohe hau ri tugatariria sawa tondu hau ni uhoro kuma hau guo ucio ni uhoro wa riri ni muthingi wa revival wa iguo ati mundu ni akohorwo kuma umaraini na mundu ungi aume uhunjini athinikanio agite guthikiriria uhoro wigie watho wa Ngai okay ni revival ikianjia uhoro wa uthamaki wa thayo ugiuka ni ihiga riria ritakenyenyio ni hingo cia kwa ngoma already ihiga riria ri kanitha ni cienyenyetio ni hingo ni cienyenyirio no gwi kiongona kimwe gikaigwo gia thayo uthamaki wa thayo ucio ndukanainio onari ni hingo cia kwa ngoma thayo ugie na ihinda riega onawe ni thayo thai tini ndauga uguo ni Bible yugire thai